O rĩrĩ mĩhang'o ya ũthũrimi wa komishona atandatũ a IEBC ĩrathiĩ na mbere. Bunge ya gĩbũrũri kũhetũkĩra ndereti ĩrĩa ĩtemanĩtio nĩ mũmbunge wa Suba ya Irathĩro Junet Mohamed nĩ yongereire kamĩtĩ ya ũthũrimi ciumia 2 kuma tarĩki 28 mweri wa 4 rĩrĩa itĩna rĩa thikũ 90 cia mĩhang'o ĩno ĩrabatiĩ gũthira. Ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũgũteithĩrĩria kũigĩrĩra gabirũ wega athũrimũ aya nĩguo mũthia wa ũhoro makahota kumbũka na makomishona mekũranĩire na marũgĩte ngerwa ciothe cia ũkinyanĩru. Amwe a arĩa mathũrimĩtwo ũmũthĩ mathiĩte na mbere na gũtarĩria ndemwa kwa ndemwa cioneki ciao gũkũ magĩkĩrĩra gũcokia mwĩhoko wa Kenya kũrĩ kamĩtĩ ya IEBC oro hamwe na gũtabania ithurano hatarĩ kwenderera ũũ kana ũũ. Like the US, they don't have the central tallying center. Whatever has been read, the media can pick it, and anyone can do the tabulation and come up with the result. I know we'll say, oh, you have this political affiliation, this media. Even in the US, they have it. But when it comes to telling what comes in, they come up with the same figure. Technology on the issue of voter registration, it has not been sustained. Igũrũ wa ũguo no mateterithĩtie bata wa kuha andũ ethĩ kwĩyandĩkithia ta aikia a kura na oho kũnyita itemi gĩthurano-inĩ mũgarũ na hau gabere na oho makĩenda ũhũthĩri wa ũtaramu wa kĩrĩu wĩkĩrĩrwo nĩguo kweheria nganja cia gũcenjio kwa maumĩrĩra na njĩra ya kwandĩka na moko. Look at the success of electronic identification, which we've come a long way with. It's almost maturing to an extent that it is stable. Do we still have to really produce physical, voter register? Constituency in Lamu has about 40,000 people. A constituency in Nairobi has about 300,000 people. There is no equality of that suffrage. The weight of the vote in Lamu is much more heavier in that context than the weight of the voter in Nairobi. Ona thengia wa ũthũrimi ũyũ gũthiĩ na mbere, atongoria a mũng'ethanĩro nĩ matetetie ũkinyanĩru wa athũrimani amwe, makĩria mũnini wa gavana Mwamũrĩri Ndakiome, ũrĩa maugĩte ndabatiĩ gũtongoria mĩhang'o ĩno kuona ahota gũgakorwo irebe-inĩ mwaka wa 2027 na kũngĩkinyanĩria nĩ eheria kĩũria kĩa ũkinyanĩru wa namba ya athũrimi kĩahota gũgacũngĩrĩria gũtetio kĩwatho kwa matua mao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.